Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, IPOA nĩ ĩrĩkĩtie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwarimũ Albert Ojwang ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi, na ũira nĩ atĩ nĩ kũragwo oragirwo. Thutha wa kwamũkĩra riboti ya IPOA mũthenya wa Kiumia, obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩrathugundire timu ya maabithaa ayo gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa thutha wa kururia bairũ ĩno mendekithĩtie thitango cia ũragani gatagatĩ-inĩ ka ekũĩrwo atandatũ. Ekũĩrwo aya nĩ hamwe na maabithaa atatũ a borithi arĩa nĩ OCS wa Central Samson Talam, James Mukhwana na Peter Kimani. Ekũĩrwo acio angĩ nĩ John Ngĩgĩ wa Gĩtaũ, Jean Amito Abwao na Brian Mwanĩki wa Njũe. Mĩarahũko ya mũthenya wa Jumatatũ nĩrĩo atandatũ aya makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra gũcokia thitango cia ũragani. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akindĩrĩte atĩ ekũĩrwo aya makinyĩtio igoti-inĩ na gĩcibao kĩa 204 kĩa uni wa mawatho na maherithia mamo kĩrĩa gĩkoragwo gĩathĩrĩirie iherithia rĩa ũragani. We understand the state wants to charge purely for the purpose of Wednesday's riots. And that is the pressure. My lady, that cannot be allowed to go on record, surely. Sustained on record. Maintain. This court will appoint an advocate to you until Mr. Kinuthia comes in. So that in the interest of the accused person, at the very maximum, he could even have two advocates. In fact, you need to agree with the state. Do you want the plea to be taken first, or do you want mental assessment to be We'll taken? talk. We'll talk. Yeah, Bronto Ondimu, Ondimu is a bit. Ekũĩrwo ayo na kũrĩ ũguo maticoketie thitango ici na itũmi cia atĩ amwe ao makinyĩte igoti-inĩ matarĩ na ũrũgamĩrĩri wa mawakiri. Othe mathĩtwo macoke igoti-inĩ mũthenya wa kerĩ thaa inya na nuthu cia rũcinĩ. Simply, it shows the incompetence of the state. Because the state, if they knew the law, they know that no plea will be taken for murder without an accused person having an advocate. How I pray that this now becomes the last time that we are coming to court today to take plea on a person who was in the hands of the police. We want to believe that the safest place should be a police custody. When we can't have safety in the police custody, then we have a problem. Have a lovely afternoon. Maabithaa a borithi arĩa makinyĩtio igoti-inĩ makoretwo makiuga atĩ matwarithirie Albert Ojwang nginya gĩkuũ-inĩ gĩake kũrũmĩrĩra watho ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũnini wa mũnene wa borithi ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩyeheria obici-inĩ kwa ihinda Eliud Lagat. Lagat nĩ arĩkĩtie kũneana ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkire na wakiri wake kũrĩ IPOA. IPOA na ODPP meranĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnyitĩkana na mahĩtia cira-inĩ ũyũ ũtegũtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.